Aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtungatĩra arwaru rĩu marĩ na ha kwĩitũrũrĩra kĩrĩa kĩihũraga meciria-inĩ mao rĩrĩa matungatĩra arwaru atorie. Ũũ nĩ thutha wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩre na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na honge ingĩ kũrugũria rũhonge rwa kũmateithĩrĩria kĩmeciria na kũmahũthĩria na njĩra ya kwĩitũrũra. We declare this call center open and say that this is a start, and progression of this partnership. We expect it to grow even more. Gukinyanĩra kwa rũhonge rũrũ rũrĩa rũrugũrĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩ ũnyitanĩri na honge ngũrani ta ministry ya ũkinyanĩria, kambuni ya Konza Techno City, bengi ya Equity na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Also partnering. We're also coming together with the healthcare workers, the frontline workers, to ensure that we're providing the technology, the facilities that are needed to make it easy for them to continue to offer us as Kenyans the services that we so require. Even as you establish the call center, wherever other assistance that the governments of Kenya will require, since we are all Kenyans, we shall be there to walk the journey with you. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte aruti a wĩra rungu rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo to kĩmĩikarĩre ta nginyagia meciria nĩguo mahote gũtuĩka ũteithio kũrĩ arwaru bũrũri-inĩ. The primary purpose of this call center is to provide healthcare professionals with efficient and effective physical and psychological support to build resilience and ability to handle stress and healthy and adaptive in a healthy and adaptive way. Maya mokĩte rĩrĩ namba ya arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ĩthiĩte na mbere kuongerereka o gwakĩa kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 andũ angĩ 178 nĩ manyitĩkanĩte gũkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ. We had 3,918 samples that were tested. 178 people tested positive for coronavirus. This brings to total our country caseload to 5,384 so far. Gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ kũhungurĩte kaunti itanyihĩire 40 gũkũ kaunti ya Nairobi ĩgĩthiĩ na mbere gũtongoria harĩ rekodi ya arĩa mararwara o mũthenya. Nairobi is leading today with 100 cases, followed by Kajiado with 21. We have Migori having 17, Kiambu 16, Busia 8, Mombasa 7, Machakos 4, Nakuru 2, Uasin-Gishu, Kericho, and Taita Taveta each have 1 case. Ihinda-inĩ rĩa mathaa macio 24 andũ 38 nĩ mahonete na makaheo rũtha rwa kuma thibitarĩ na kũinũka gũkũ andũ angĩ erĩ makĩhotwo nĩ mũrimũ ũyũ na gũkua. Akenya mararirikanio nginyagia rĩu ndawa ya mũrimũ wa COVID-19 nĩ kũgacĩrithia ũtheru, gwĩkĩra mask na gwĩthema gũikara mũingĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.